Gicunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩrĩa ngwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ indo iria ũngĩ ũrĩithĩtie ũtigania na ngũrũwe. Hihi ta tũtarĩrie nĩkĩ, tondũ ũmũthĩ nĩndĩrakĩona nginya tũgombe tũkĩrĩ o haha. Twĩna ng'ombe, twĩna mbũri na twĩna ngũkũ, Nĩguo. Bata, geese na turkey. Rĩrĩa mwakorwo mũkĩruga na biogas ĩno rĩ, hihi ĩhũthagĩra kana nĩkĩ, nĩ gĩko kĩa kĩ, no kĩa ng'ombe kana nĩ kĩa ngũrũwe kana hihi mũhũthagĩra kĩ? Mũno kĩrĩa kĩingĩho nĩ kĩa ng'ombe, no nĩtuongagĩrĩra kĩa ngũrũwe. Nĩkĩ ng'ombe cianyu cireka wega ũũ na gũkũ kwanja nĩ kũndũ kwaru? Nĩ tondũ mbembe ici ũrona tũcoka tũcithondeke silage, na twĩna rusani tũhandĩte, na twĩna brucaria, na ciothe nĩ cia ng'ombe. Na mĩrĩyo, ona mĩrĩyo twĩnayo, na no tũheaga ng'ombe. Nĩguo, na nĩnyonire nginya kwĩna hay. Kinya hay kuo. Nĩguo. No ũtũtarĩrie bata wa Rusan na kĩndũ gĩgwĩtwo Brucaria rĩrĩa ũrakorwo ũkĩhe ng'ombe? Icio cierĩ nĩ ikoragwo na very high proteins. Koguo nĩ njega mũno na ng'ombe ĩrakamwo. Rusani nĩ ĩgethagwo after 1.5 months, nĩ tondũ rusani rwitũ nĩ tũhũraga maĩ. Tũngĩringithania kĩndũ gĩgwĩtwo Brucaria na kĩndũ arĩa makorwo makĩrĩma na kĩndũ gĩgwĩtwo Thara, nĩ ciganaine kana? Ona itingĩonana ona hanini na Thara. Brucaria na Thara itingĩonana, nĩ tondũ Brucaria ĩna protein nyingĩ, na wahe ng'ombe ciaku Brucaria irutaga iria biũ. Iria rĩaku production ĩhana atĩa? Production itũ ya iria ĩ igũrũ, na ona ũtuĩka nĩ gũkũringana na ng'ombe. Ta rĩu twĩna ng'ombe ĩtagwo Emiri, ĩyo tũramĩkama kuma rita 35 na nĩ ĩrathiĩ ũguo ĩgakinya 40 a day. Hena mami wao etagwo Alice. Alice nake mũciĩire arutaga ta mwarĩ iria rĩingĩ kuma 35 kilos. Twĩna ĩngĩ Holstein etagwo Isabel, nawe ĩrutaga kuma kilo 15 kinya kilo 20 ĩnjiĩire. Hihi mũhotire atĩa kũmenya kũrĩa mũkũgĩra breed yanyu njega na ĩhote gũkorwo ĩkĩmũteithia? Ng'ombe icio twagũrĩte ng'ombe igĩrĩ, nĩcio twakamaga. Ĩmwe nĩ yakuire, ĩyo nyene ĩraruta kilo 15, na ĩyo ĩgwĩtwo Alice nĩyo twagũrĩte, rĩu ĩno ĩraruta 38 now, nĩyo nĩ mwarĩ, koguo nĩ citũ cia gwĩciarithanĩria. Kwĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ tondũ gũkũ nĩ kwaraga, rĩngĩ gũgoka nyamũ cia gĩthaka iria irehaga ngũkũma, ũkona ng'ombe nĩ irarwara East Coast Fever, na nĩ very dangerous. Koguo nĩ tũhũraga ng'ombe citũ ndawa ya mũnanda every week. Nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ nĩwe twĩtaga veterinary wa gũka gũkorwo akĩrora ng'ombe ici rĩrĩa ciakorwo cikĩrwara? Nĩ tũrĩ na veterinary ũrĩa tũroragĩra ng'ombe, na ũrĩa ona cienda mbegũ nĩwe twĩtaga, na nĩ veterinary ũkoretwo arĩ ũteithio mũno harĩ ithuĩ. He harĩa mũkuaga iria nĩgetha mũrĩtware mũthiĩ mũkarĩendie, kana nĩ locals magĩũkaga gũkĩgĩra iria? Iria he hĩndĩ twatwaraga KCC, no tũkĩona nĩ haraihu tondũ nĩ Naivasha, tũkĩona o gũkũ Roko, rĩu twendagia Roko. Andũ nĩ magĩraga, nĩ mokaga kũgĩra, na he mũndũ wĩna ndĩirĩ okaga akagĩra iria. Tũngĩringithania ũrĩmi waku ũyũ wa zero grazing na harĩ arĩa angĩ nao mekaga ũhoro wa gũkorwo mahingĩrĩte ng'ombe, tũngĩringithania ũrĩmi ũcio werĩ, ũngiuga ũhana atĩ, tondũ we nĩ ũkĩrĩ na ng'ombe ici cia kũrekereria na no cio ũkĩhingagĩra? Ona kũhingĩra no wega tondũ rĩngĩ ndũrĩ na space, no ici tũcirekagĩrĩria igoka kũhurũka na gũkũ ikĩrĩaga nyeki, nĩ tondũ twĩna space. Mũhotaga atĩa kũrutithania wĩra na andũ aku a wĩra? No kinya ũrore mũndũ waku wa wĩra, nĩgetha tondũ nĩwe wĩhokeire indo ciaku, ũkamũiga na condition njega. Nĩwe ngugĩte hau kabere kinya ranji nĩ ndĩmarugagĩra, nĩgetha tũhote kũrutithania wĩra wega. Hihi twakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ county government, harĩ ũrĩtano ũngĩenda gũikia na arĩmi arangaranga mahote gũteithĩka? Korwo no mahote matwakĩre ndĩri gũkũ Girigiri, handũ mũrĩmi arĩtwaraga iria, no tũkene mũno. No rĩu arĩmi aingĩ nĩ maremagwo tondũ ta rĩrĩa kwaura iria rĩkabura nĩ magaga gwa gũtwara iria. No korwo twĩna ndĩri haha Girigiri, no tũhotage, mũrĩmi wothe nĩ ekũhota gũtwara iria hau. Ingĩ advice arĩmi othe a gũkũ gwitũ Mbegi kwaraga, mũndũ agerie eke kaũndũ, onakorwo no ng'ombe ĩmwe kũiga,
ndukae gutuika wa kumirekagiriria gathie na kuu mihingire handu umituire tumahuti na ng'ombe ĩyo nĩ gũkorwo ĩgũteithio harĩ we. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũka gũcera kana mũndũ ũngĩenda gũka gũthoma, hihi no nyende tũteithie na namba cianyu cia thimũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ. Namba citũ cia thimũ mũndũ ũngĩenda hihi kũria kĩũria kana kũmenya ũndũ 0704 174948. Mũgũnda ũyũ harĩa tũrawona thutha wa kahinda kau kangĩ gũkorwo ũgĩũka gũcera, hihi tũgũkorwo twĩha? Kahinda kau kangĩ nĩ tũgũkorwo twĩ mbere nĩ tondũ tuonganĩrĩria thumu ũcio wothe nĩ tũhotete kũhe mĩgũnda itũ thumu na mbembe igeka wega, na rĩu nĩ tũrathiĩ na mbere na kũhanda mĩkorobia. Na nĩ ngatho mũno na ndacokia ngatho na ũcokerie your husband ngatho, nĩwe tũmwĩtire Mr. Collins mũcokerie ngatho mũno, mwĩre thengiũ sana ona nĩ gũtũnyita ũgeni ona ningĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩu twarĩkia gũthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩracokeria mũthuri wakwa ngatho itarĩ mũthia tondũ tiga nĩwe mũtingĩrĩ haha. Mũthuri wakwa amũkĩre ngatho nĩ tondũ nĩ ũrutĩte wĩra mũnene. Gĩkĩ gĩkũmbũri nawe nĩ gĩaku nĩ ũndũ wa wĩra mwega nawe ũraruta. Kinyĩra hau na ithuĩ twende gũthomithia arĩmi aya. Thank you. Yes, kuma gũkũ mwena wa Mbegi tũrenda gũkwĩra atĩ maũndũ nĩ maingĩ marĩa warĩkia gũthoma. O nginyagia kiumia gĩgoka Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Tabarĩra nĩ ĩrĩa hotani, tabarĩra namba 1 mũgambo wa mũrĩmi. Kuma gũkũ Girigiri kwa Gathogo twaririe gũkũ Gathogo kwa Gathogo nĩ haha. Ndĩrenda gũthiĩ ngĩrĩaga matunda maya matatũ. How are you? Good. Jambo. Abao jere we chojo. Uga chojo. Say chonjo. Say chojo. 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 Nitagenye.